DJ J. 254. Gatundo's finest. I'm telling you. Anata mundu adikita guku social media na guci andu maragera mathina maritu muno. Na arumitwo ni kairitu ka form 2. Buroti. Na andu magi comment maramuria ni kiara ka buroti iyo. Ado Eure, agendo muide tutu wangu. Muide tutu wangu. Ado hizi. Tondu rike komborete guku ri. Nake mundu ungi na ciana ciake marakomborete nyumba yo next ri. Uwa niguo kuri. Akomborete ku. Na ciana ocio nene ri. Ci secondary ri. Riu ni mahitia makwa marayukira ati kunjuria tiraka. Ado matirateithania. Ndonira thiini wa comment mundu amurite ni kiareka buroti iyo. Alamia thiake. Akagura nyumba cia thirikari. Kale apply nyumba cia thirikari. Atie kurumo na ile tu kaire tu kama mtu. Kana murumire. Ewa akaiga atire the most unfortunate thing. Ara horo wa parenting. Kamuru mari. Ve akiona ega tondu ni mundu mugimari. Ndagutinda agicokaniria na mwana uriku. Ucio. Na mwana ucio. Na nokyo kihoto. Athiere nyina. Nwanyita. Yes. Athiera nyina ri. Tondu ni arakirire nyina ri. Ai arona nyina no horo cio ndana ukua no ritu. Ndana uyukia. Nda uyukitie no ritu. Na riu magikaraga na nyina matire na ithe. Nwanyita mari. No ni single mother. Ni single mother. Ndana ukua no ritu. Riu aroragia ngirihiria atia. Ni athana na nyina. Tondu na igua uru muno. Gatigo na enwa. Gatigo na enwa. Bara ndigire ta thina. Ona metigere na kenguire. Yes. Onaga guku guo ciana icio urona guku. Metigere muno. Na no irumi cio cieruo. Agukuruma kiundu yo utura. Uguturwo bio. Uturwo bio no rigo gwika. Na ndumugutha. Ndumuringa. Yes. Ndumuringa. Ndo wahota guthie kumuhutiriria ngano cikume thutha. Ona hindi. Umo ni uhoro. Yes. Ukwenda kunyita kia hinya. Ukuigirwo kigenyo tari wona. No thie media ini. Nyina ari gukamaga kahora. Na mwe buroti iyo ugikeruta hau riu twikete ni weruta hau ni horo ungikorwo wi munene muno kwi maundu tu marabatara tu ugakira tondu upbringing by the way ni rathirehete thina na on top ya gukorwo ati we are so much exposed and ciana ici ciena nginya thimu and everything they are watching adult content ni marerorera nginya maundu mangi marario guku kuruma na kuria kuruma naguo social media they are watching all this riu mwena ngi kuria buroti ni ri ndarona tari undu munene tondu maundu arakiona kwa uikia kiugo niki ya uikia kiugo na munene murahitukana nao kou buroti ni yo wewe na mutumia waku na ciana ciaku na kende ni wacingo matha hau next what do you do na ko form 2 na ringi no kiuria tu wa muria ona teiga atia mwirite here aragia na thimu gate iguaga ekera we madam butoka riu no reka muria ndingiugira ha mitaboini na ni arakiandikite Nyo kiro rojo wakirera urona mukago ndukamwire athie kwira nyina ri akania kairetu kauri ai nyina ndarakuwa tari horo munene unajua hawa watoto wa siku hizi sasa hata ukitaka mfanya nini ati kwani umemfanyia nini kwa nyina akuria Ugatigana tondu waigua rugano ru kuria rwerekeire urenda guthie south ati kwani umemfanyia nini na wewe baba Rose ai kwa umefanyana nini na huyo nini wangu mtoto wangu kwa kulia to ni akoi anakujua wacha akikuja nitamuuliza nitamuuliza akifika akitoka shule sasa yako shule akifika nitamuuliza ya watoto wa siku hizi hata si watako wana grow tu kwa rakoira ikola guikitie kiugo reke nguro rarara ko nginya rwari ugu yukiraga guikiti yes na ndio tuitaga andu mijibaba asi ni huyo mjibaba wa huko nyumba namba 7 wa namba 7 alinisautia ati nitoka nilikuwa naongea kwa simu na my friend huyo mbaba na mimi asinilete mimi si mtoto wake alafu agevo mtu ile karaigiria nyama karaihuria nyama
mwiri ugakira ugekirira ugatiri mundu tangithi kinya kwira mukagu aca ni ugakira gakwira uguo tondu riu no ambiririe mbara utakahota gutigana nayo utangihota kurikia the best thing by the uguo rauga ri ugakira ni ukire tu na wire mwathani ukamwira atiriri ngai ririkana ciana iria ciarumire Elisha kareko uria ciana icio ciekirwo na gutie mundu toyo ndanina ndigana ciaria ringi tondu arathio wera nyina ri gaguka korio na mlifanyana nini na ule baba nani orathia au nyira agakua horo ucio tari simple ndarakua tari anything yes no ngemuthindika anga ni ukigwa kwa haya akunyitire uguo kwani ni mara yako ya kwanza kutusiwa sisi tunatusiwa kwa mpaka na wazee na watoto and we are still here nini baba Rose weke ati ali gira kana agokaga kuonithania we ciana ciake uria acirerete kana uracimena ni tondu cia cingo mara yes kwani ni wewe peke yako unaishi kwa hii plot kwani ni wewe peke yako unatusiwa hata mimi nashtukanga sana kuwaona hapa married men wanastahili kwa hapa single mothers ndio wanastahili kwa wana rent ogwikatia girira no igwa story na nyiri maria magiriria kuria ukihitoka we handu makaria sikuigi mai gutemaga magua wa baba engina na akili ene ore ka discord ogerita no ukera tukehere uhito ndio kauma thimo-ini ngitinde thimo-ini ukamwira tu ehere excuse kidogo nipite ama toka nipite ni nani ga gusaizi kata kusaizi no gusaizi ni kuna mundu kumara ngero kaharuka nginya kianda gacoka akuinainiria mutwe akainainia mutwe ndondoraga kiona guku media-ini kena thimo daru mathuri akuru kemetaga wa baba na mijize yule mjize wa huko number 7 yule mbaba number 7 alikuwa kwanza aliniambia hebu toka mimi ananiambia hebu toka kwa mimi ni mtoto wake alinishautia akanyina kauga alinishautia wekatia riko izwe ni kurabatara kuhorera muthuri waigwa kaundu ta kauri tondu ciana ciana miaka 14 ri ni ona ta ciengima mena miaka 16 ona ta magimarite riu ona makiria wanyita riu mena miaka 20 ri na oneke matagicemanitie na kio thino gutire ugo ingia kiugo hau na we tiguo kiuga ngai reke agikare ario ngai macoka manyitane hau na nyina riu makugekage eni me hau ugwika atia urathie kwe nyina by the ugakimwira pole we ni uguthiete kugathitanga wacoka waigwa na nyina ukakamura ni ukamwira mama Diana pole nilikuwa nataka nikusikia tu nilikuwa nimesikia kama hakusema vizuri lakini ni sawa pole sana mwambie akikuja umwambie pole sana mwambie pole ukaharuka stairs ni wimenete na we nyararite we muthuri ukira kana kaire tuka form 2 pole ni ugeci ukambia gwiciria uguthie sako-ini ukombe runi onywe ugake kuria athi lela moja herane na masaibu masio ni ureke athi no heanage uhoro yes athuri ndarugama na ni ngwenda kuheana uhoro ndina ndeto ciuria ngai aringaga ciama na ndari njira tangi ukira tondu ni gukorwo guko athi ni kurumwo ndarumirwo haria ka west ndieciretie ni ngaka ndonaga tu maica mari mega na ti mbeca itonaga kana kuria mara kuria wendeirio ni Brico Homes athire ngai ndute uira ni wa mbere gwaka guku ndokire guku utari bara twatukanaga na hizi lagetomi korumwo ndarumirwo nä kaire tå kaiga na mwana wakwa ndathiä kwä ra nyina ndaumanie na kuga cori nä å ranyona mä aka yakwa ngä ra må irä tu wa form 2 cori nä kå numa ngionaga wa må ndå aikarä ndongä o må tarä thitima ngionaga wa må ndå aikarä tie na ngai angä ndathima
Rogere nyomba no ta ginya icicio. Na rira mutumia haria arekeire oguo. Icicio ciake ni otwe thiini. Ndaigua muicia kehetoka ndi thiini. Ndaigua kehetoka. Yado rewiti rewira usuda. Yes. Ego raruta. Testimony. Yes. Testimony. Ora kwa hanaga. Ora go broti ne nduri maundu tangicemania namo. Mothe. Maundu tangicemania namo. Nduri maundu tangicemania namo broti ne. Yes. Because wira kwa tiriri no hota gucagura arata aku no ndugeta gucagura your neighbor. Yes, you can't. You can't. Tondu riu ri na control. Asa. Nduri na control ya gucagura your neighbor. Na ndio ka niwe ucio ni single. Ena muiretu wake. Yes. Ena ciana igiri. Ena kahina kairetu. Kairetu ni kaga kuru. Ke form 2. Yes. Ni kararia riu na thimu. Ni kare thimu. Ni. Ani kabereria ni karona maundu maingi muno kena exposure. Gakire tauni-ini. Ge tauni-ini. Guti undu gatonete. Muikara haria kamae muriganije na ina wa Lido Face. Protini yake. Parumero protini ya ina wa Lido Face. Yo koragwo kuria nyama ngima. Wendagia sirio. Kana thitima. Twira gukuria andu mathukite. Yo kora handu. Gikatia. Kao ndithitio githame broti yo. Akao ndukwenda gwithemana na maundu ta macio. No korwo wi haku. Na riu mwacema na ringi no muricoka mucemanie nako. Ni. O stairs-ini. Ugwikatia. Kana gate gakiuma ukiingira. Kana ukiingira gakiuma. Ugugitura tu ugetageria kerumi. Iko cothe mwacemania nako gaka nako. Ukoria Ngai niki gatari karario ni nduba Ngai. Ucoke ukona gakirikia form 4 uri o hau. Na witwo kiria itagwo tenya muometago graduation no witwo yes ndukire neighbor na tondu ndeto ire no athire ukinina na ukiuga sorry ri muri a group gogo nyamu egwikio group you are invited yes wake meona very much invited ungikate confirm attendance I'm telling you abringi ire heta thina muno ogo ikio kiugo by the way no menyo ngeringa mwana ucio yes rigo ne police case ona ikora gwikite atia mathina maria mangikuma thutha tono amuikia guoko yes ugutinde kwora uri kama gwareke ngwira ukarigwo mutumia ucio wi ku iguru riaku kahanaga atia akiinaga nyimbo ari oku eni arakira by the way akora rigu ri na nä mwarä muceto out of kiria out of court ukimwira nä ukimuringa igana nä getha nä å ndå wa kå rumwo cira å cio thire tondå kuoho nä mä eri ĩtandatũ nä akä rä acot hĩndĩ å kiugo kä rä a magagå ikä tie magakå rumithanirie na cåcå wanyu na nä ahurå kire kuria kirakara ugikagutha ruhite ona ndwambite gwiciria marakarama makigira thigari nyina ona no wagirire thigari no waine na thigari muno magicenjia cira yes makiuga riu we ni gukendora kendaga we riu urenda kunyita mwana ene kia hinya hau auga ni akuga mbura uramuhura na no amugucururukitie mucoketie na nyumba kengwire ukuria thina ore thukuma mucara wagira nyina atiri ndukire tuiguithani itondu mani ciothe na riu ugu kwa kinya ri hari hakinya ri ndaigua riu no arituhia maundu i handu ha guthii igoti-ini kuria ri nike tukiguithania wina meri na karora na kungi riu handayana ri riu akiuga mohoro wa meri na ni guti undu ma umurie wira muithitu akwarie ma yake aritie ma biu ndana akwa ndahenanagia aritie ma no kono itikire tu na 50 tu na ni agwithoma nacio o twehere guthii igoti tondu undu ru atutera matha no gatutera nginya biacara citu ni akire makwa marateo twende tuthii igoti-ini majaji ma marihagwo nigetha matweterere marari igoti riakwa matwetereire akarugamira igana eni akarugamira igana kana ni 50 hingo mwaritie ukamutumanira ukageria gwika atia exactly mugacoka riu mukauma hau wagai kwira ukirute down payment no menya ndetono ndirakiario ni andu maria ika igana ni riake hena ngina marari 30 yes
aya riu moka kumutuithania ni amarare no ne mugethiete mukere kuria kai mutari kuria riu ati au ena horo nginya wa maucie cinari angi yes mai kiwa riu gikingira irima ri tikiumaga tigagwe na to nginya tigagwe ogetio kapauni no ketereke kwira muthuri ogopa watu yes wetigere andu riu wetigere andu na mundu no oke tu mwenyewe oke akubangeire undu tocio kana imagine tari ati urugumeitwo ni muiretu mwe broti imwe ni mwana wa kuruma na waigwa urumo no tondu mwana arorete maturity wacoka wathie kwe nyina nyina ku undu ucio very rightly na we ndi uraturwo nditiguo ni wiki atia ufanye nini? Utakuwa unaingia kwa hiyo plot kama mtu ambaye amesononeka kwa sababu ile matusi ambao kamekutusi hata bibi yako hajai kutusi na ushawahi lala nje. Na haka ni mulako kalikuwa kamevuga. Jia kupitia. Ndari akuruma uguo. Na ureko na goko. Oeke atia. Weke atia. Wathi kwetu. We ebu nani ebu kuja leo gakono gacoka nyumba nginya kariehe. Ndio makiaria we nyumba mari gatere. We si utoka hapo ama uambiwe na hata na wewe uambiwe ulifunga njia. Malaria leo na onge. Toka. Okay toka. Oro kare thina. Tacoka na goko nyumba ndo wakiro na ni wahinga njira ningi. Ni guthama. Ukauga riu kurigana humiliation ile uramukira kuma kuri your neighbors. Ni guthama. Ngara mutumia no tuthamire guku. No tuthamire guku. Akuria turagithamia ki? Amira guku ri. Kwina heho njoru muno. Tondu ngikemwira ni arumirwo ni kana. Ariguo. Na niguo mukagirira we. Na nä irio ihorire wambete kwaria na thimu arumirwo nä kabomu tu ambe kä å ria kä ambe na nä kä må reranaga na mwana nä kä må reranaga na må irä tu wa form 2 rä u weci å ria ta icio no wende ndingĩenda inagarakå ria he atä å rarumwo nä kä må roranagia ona ndarenda kwamba kå menya nä kä å rerirwo kana å retirwo kä nä kä må rora mwana wa form 2 må ngä rutania kå arakå rumagä ra kä rĩu already nĩ waigua tũnĩng'i yake ya ciũria ciake rĩ already nĩ eiyũrĩirie nĩ kĩ nĩ tiarĩ agĩkũĩ agũria ũrĩkũ Diana mũra arĩa kũrĩa kĩrĩa wa cukuru rĩu mwana ta ũcio mũngĩkorwo mũkĩũrania kĩ bas rũmwo niĩ ndirĩ hau ũkamwĩra kũndũ gũkũ kwĩna heho broti ĩno ĩna heho mũno drainage yayo ti njega kwĩna heho taki akwĩra gũtarĩ nĩkĩ akamwĩra heho na gũkũ ti njega ũkauga nĩ ũkũhĩa cia gũthama nĩakahĩa cia gũthama ũkauma Kaha West nĩ ũgathiĩ gwetha nyũmba cia thirikari kana ũgaikara mwena rĩu wa bypass ũgathiĩ ũkaima Kamae ũgathiĩ Kongo yes ũgũgĩka atĩa tondũ kũu gũtirĩ kũiguanĩra tha ũkarumwo tu broti nĩ ũgũthama mũngĩtuĩka neighbor nĩ mwambĩrĩrie gũcongoirana rĩ nĩ ũrĩiguaga ndeto ciario ũkaiguaga nĩwe ũratemwo no tondũ matikũgwetete rĩtwa rĩ ona hakĩrĩ ũngĩ wanjĩrire nĩwe nĩ athamire nĩ athamire tondũ kũrĩa akomborete na gũkũ ngũmba rĩ arĩa mariganĩtie mĩkondoro kĩrĩa mĩcurio rĩ mariganĩtie na mũnjaruo rĩu mũtumia wake macongoirana tondũ akoraga ũũ nĩ amũcogothaga akora mũtumia ũyũ nĩ anĩkire nguo mĩkanda-inĩ yake rĩ macongoire na hanini rĩ ũcio agĩraga mũrũme makambata igũrũ ndĩkoragwo kũrĩa igũrũ makambata igũrũ magakora mũka makamũruma na kĩnjaruo we no ikare kũndũ ta kũu kwanza mĩkanda ĩyo reke ngũĩ we no ikare kũndũ ta kũu ĩyo mĩkanda yanenda gũtigithania nginya andũ ndũngĩikara kwanĩka nguo ndũĩ ona ndũĩ ndũngĩthiĩ gwa cibũ tondũ ndũnamenya nĩ kĩ werwo we kũrora expression nĩ ũrane kũrumwo ũrarumwo na ũrĩa mararia cibũ angĩkwĩra uyo ũrarumirwo atĩa ũngĩmwĩra ũrarumirwo atĩa ndũĩ atĩ maraigire ambirũ chwadi mang'eng'i
Ithi ti uthame. Uthama. Tugakora ati mutumia nginya hiko ugikinya ukiuma wira we handu ha mutumia ukuhe gacai kana ukuhe mai ma gwithamba. Akwambetia iguru. Gukwira ukuonia mukanda wake ura wandikitwo nguo. Andikitwo nguo nginya nguo cia thiini. Hujuma. Ciake ciina kirai uri ahurire. Kwa rume. Makwira go gake. Ogere na mbia ogere gwaku. Goko ndoka gututinda tinde. Kogo mamenyere gutinda tinde kandu. Wewe nie ndi wa Murang'a. Nini. Watch out. Ogere mutumia haku nukurongire andu a Murang'a. Tuthame. Ogikatia. Ende orumirwo ni kana gake. Ogwithira. Mundu ndeithagia kurera. Niene ni ithe na ni thi nyina wa ciana ici. Mwonagira macingo matha muno. Mwana cingo matha no we wonagwo akihitia. Hindi oka guiketie kiugo. Acia kuithe matioka magatinda ha murango-ini haha kwa maikarite hau. Roigwa ndarumana. Roigwa magitwa ahoi. Ahoi aciaku.